Nĩ igongona riuma na ũgemu wa ũma akĩhingũra waki wa thibitarĩ ya Ndumberi Level 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Kimani wa Matangi akiuga thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo ũkĩheana motaro ta marĩa maheanagwo nĩ Kiambu Level 5 na koguo aikari a Ndumberi marĩtwaraga arwaru ao oro hau hakuhĩ matekuoha ng'endo ndaya. Ndugacoke kuoya mĩrigo haha mũndũ e mũrwaru ũhaice matatũ kana woe boda boda kana tuktuk kana woe ngari ya Uber ũthiĩ thibitarĩ Kiambu. Hatirĩ ũndũ wĩ Kiambu ũtegũkorwo wĩ haha. Kũringana na Kimani wa Matangi, thibitarĩ ũyũ ũkwambĩrĩrio gwakwo mũthenya wa rũciũ, akĩongerera atĩ anake anini kuma itũra rĩrĩ nĩmekuona mĩeke ya mawĩra kuona gũtirĩ andũ angĩ a kuma na nja makũheo kandarathi ĩno. Noguo Mheshimiwa Shogioria aruti a wĩra nĩ aya anake aya me haha, nawe contractor tusikilizane, ndũgathiĩ kuoya andũ angĩ kũndũ kũngĩ, kana tiguo andũ aitũ watu ya Ndumberi. Imwana ici ciothe ngoraga harĩa, ici ciothe harĩa, wĩra wa moko, wĩra wa gũkoroga thimiti, wa kũhaka rangi, ni kazi ya hawa vijana. Andũ arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ matikuoheragwo matĩra kuona thirikari yake ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ĩno mũgarũ na watho nĩmacokia. Tũtigũthiĩ na njĩra ĩyo rĩngĩ. Kĩndũ kĩa mũingĩ nĩ kĩa mũingĩ, wahutia no nginyagia tuonane nawe na tũgũtwarana rĩa kamũtĩ. Oho nĩongereire atĩ aikari a Kiambu arĩa marĩ na kandi cia NHIF matirĩrĩhagĩra marĩhi ma thibitarĩ kuona kandi ĩyo nĩrĩ marũgamagĩrĩra nginyagia marĩ kũraya na Kiambu kuona no namba ya kandi ĩno ĩrĩbatarĩkanaga. Mũtaratara-inĩ ũcio wa kandi ĩyo, angĩkorwo nĩ woka weyandĩkithia mzee ũheane rĩtwa rĩa mama na ciana, nĩ kandi ya family, mama ndagatinde agĩũka kana ciana. We maitũ woka weyandĩkithia, andĩkithia mzee, wandĩkithia nĩ kandi ya family, nĩ matonya mũtaratara-inĩ. Kimani wa Matangi ndaumaika kuona nĩekumagarĩtio nĩ atongoria ngũrani ta Cibũ Nyaga ũrĩa ũhutirie maũndũ matiganĩte mũno mũno gũteterithia ũguni ũrĩa thibitarĩ ĩno ĩkũrehe kuona atĩ thibitarĩ ũyũ ũrĩ mũtaratara-inĩ wa thirikari ũrĩa Kimani wa Matangi ambĩrĩirie ũgwĩtwo healthcare system ũrĩa ũrakinyĩra nginyagia andũ matũra-inĩ. Hii hospitali ni system ambayo governor ana set up, inaitwa healthcare system, ina reach kwa nyumba za watu. Oho nĩongereire atĩ thibitarĩ ũyũ nĩũgũteithĩrĩria kũhũrana na mwatĩkano ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ wa Kiambu Level 5, agĩcokeria gavana ngatho nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ. Congestion iko pale Kiambu Level 5, tunapunguza services zingine tunaleta hapa. Ukitaka kupimiwa mtoto hakuna haja ya kwenda huko level 5. CC Michael onake ndanatigwo na thutha gũkenerera mũbango wa thirikari ya Kiambu kuona aikari a Ndumberi maikarĩte gwa kahinda kanene no kũgerera thirikari ya Wamatangi rĩu nĩmegwatĩire thibitarĩ ĩrĩ na ndawa cia kũigana, akĩongerera atĩ kaũntĩ ya Murang'a oro hamwe na kaũntĩ ya Nairobi magĩraga ndawa mwena ũyũ na ũguo nĩ kuga Kiambu ĩrĩ mbere na itĩna inene. Nataka kusema hapa kwamba mahospitali yetu umefanya juu chini kuhakikisha yako na madawa. Watu wa Murang'a wanaambiana Kiambu ndio kuko na madawa, wanakuja hapa Murang'a, wanakuja hapa Kiambu. Watu wa Machakos wanasema hivyo, wanakuja Kiambu. Watu wa Nairobi wanakuja Kiambu. Mũmbunge wakwa Michael nake ndanatigwo na thutha akĩhũra mũhũri mĩario ya arĩa othe mauma gũkũ akiuga atĩ marumagio nĩ wĩra mwega ũrĩa mekaga, akĩra gavana akinyĩre oro hau agereire kuona wĩra wake nĩ wa gũkũngũĩrwo. Kĩrumio mũkamenya nĩ wĩra ũrĩa tũreka atĩa? Ithe tiguo mũndũ ũngĩigua akĩarĩrĩrio rĩ, ithe ti kuga he ũndũ araruta. Thibitarĩ ũyũ ũratanywo kũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 8 o ta ũrĩa gavana aratarĩria. Contractor tũtirenda thibitarĩ ĩyo nine mĩeri 8, mĩeri 8 nĩ mĩingĩ, mĩeri 6 ũrĩkie thibitarĩ ĩno tondũ gavana ena mbeca cia kũrĩha wĩra ũrĩkũ. Rĩu koguo hatirĩ handũ tũgũkorwo tũgĩthĩnania atĩ mathirĩ, atĩ twetereire mbia, mbeca ona korwo nĩ wakĩtie uge ũkarĩkia rũciũ no gũkũrĩha. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.